tugacokia ngatho muno mwiroreri ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ ni ikereka ria kurunga igire na mugeni witu ni arikitie gukinya studio-ini citu ni tabarira yari kiratha Kameme TV muthigi wa ruriri oria ngukwirite mugeni witu wa umuthi etagwo Gladys Kamande. Gladys Kamande arwarire miaka 17 mithuru akiura maitho miaka 7 agikorwo agitiganirio ni andu nginya na muthuri wake agikorwo akihoya nginya athiage barabara-ini kuhoya na twacokire kumemenya thutha wa muno rindi ria acemanirie na mwana wa barabara kana uria etagwo Shukura akimuhoya uteithio no riria onire thina uria ari nake no kurira ambiriirie kurira na handu ha kumuhoya akimuhe kibao ari nakio na mbere ndaya twambe tuone Gladys Kamande no umuthi uri muthenya wa mwambiririo thiini wa kurunga igiri turacemania na mutumia Gladys Kamande. Gladys Kamande ni umwe wa ituge cia mwihoko kuri andu aingi na muno kuri arwaru aria marwarite ndwari marona ta matangihona na magate mwihoko. Gladys Kamande amenyekire mieri migano na mithiru hindi iria acemanirie na mwana umwe wa kurura barabara-ini na riria onire kigireko kiria ari nakio ageitika guita maithori na handu ha kumuhoya mwana ucio akimuteithiriria na kiria kinini ahoete. Gladys akoretwo na ndwari ya kuhingana mahuri kuria aracungiriirio guceraga na mutungi wa riera niguo kumuteithiriria kuhuhia riria aretha mbeca cia urigiti. Umuthi Gladys Kamande ni ahotete kuhona na agacokia mwihoko. Gladys ni egututwara thabari yake ya maria agereire riria ari murwaru na maundu maritu na maingi maria akorirwo agitungana namo o nginya riria arateithiriirio kwamukira urigiti. Ni Gladys Kamande niwe twinake thiini wa studio citu na we nduri warora miaka 17 na ariona mwihoko. Gladys, uhoro wa rucini mwega muno kuria wagerera ni werwo wi muthaka muno ni ngatho muno. Hihi mwirore ni wende kumenya Gladys Kamande nu aumite kuna ikaraga ku? Gladys Kamande ni mutumia muhonoku na njikaraga itura ria Mwiki Kasarani no guciarwo njereirwo itura ria Gaicanjiro Murang'a. Gladys Kamande ni Ngai ni akwendete muno miaka 17 wi murwaru niki giathire na mbere? Kurwara wa mbere Ngai ni ndathimite na kana ga kairitu tagwo Anita Mwangi kuma ndaheo kana kau ni ndambiriirie mathina manda na ngithie ngirwaraga nda ngithinjwo nginya ngikinyia maita 12 guthinjwo nda kumanagia na hau ngicokereria hinya wakwa wa kawaida na ngithie biacara-ini ciakwa. Biacara-ini ciakwa ni ndambiriirie kurwara kiundu itamenyaga ni kiriko no ni ndokire ngirwara nginya ngiona thie thibitari ngithie ngiadmitwo Mama Rusi hindi iria mathimire makiona ndina clot githuri-ini na ngoro makinduma Kinyata hindi yo ni 2010 manduma Kinyata nirio manjirire Kinyata ndathire ndimwihire muno koguo ndathire ngitwarwo ICU ndathie ICU ndaikarire mieri 6 ICU hindi iria ndaiguire kuma ICU ndakorire ndirona ndi muru maitho na ngikora mwena uyu mwene mupararaisu na ni ndathire ona mbere na guikara wodi Kinyata no ni gwakinyire hindi makinjira ni mekuhe rutha nyinuke na o thutha wa wiki ni ndirithiaga clinic o thutha wa wiki hindi ndari muhiku no wiki imwe yathira nigetha riu tucoke clinic muthuri wakwa ni njoire wega muno akindwara clinic Kinyata
twakinya hau Kenyatta tondu riu hindi yo ndiathiaga na maguru tamba unjire atiriri Gladys hindi yo makuhe rutha winuke utari na maitho utekuona ndire na maitho na ndimo paralyze mwena umwe makwirire niki gieki kana maitho ni mari na itumi nyingi manjiraga ni manjiraga ndina clot iria ingikorwo ihingite mikiha iria irehaga utheri wa maitho na ni manjiraga nginya ndawa iria ndirahuthagira ICU no cikorwo cini affected ni makuhea mwihoko ni ukona asa ni gwakinyire hindi ihinda ria guthie kliniki muno ngirwo maitho makwa matingiona ndathire thibitari nyingi we ngirwo maitho makwa gutiri undu mangiuka mone na ngiambiriria guthie cukuru School of Bride na ngiambiriria guthoma no ni tondu wa morito tucoke thutha hanini hindi ria ndathire clinic ngitwarwo ni muthuri wakwa mari na my brother akinjira makirikanira my brother athia karera-ini cia kliniki nake muthuri wakwa athia ngirire wheelchair hindi athire kungirira wheelchair hau ndacokire hindi yo ni thutha wa wiki imwe hindi athire kugira wheelchair hau ndacokire uria ono muthi ndari acoka nginya umuthi uyu nduri waigua kuria akoragwo ndio akoragwo ku hindi yo agutigirie urugamite ndio adigire ngari ni thiini ndingiahotire kurugama ngari yari ya gukombora ni gukombora twakomborete ndingiahotire kurugama na ndingiahotire kwiyukiria haria ndi no njoyanirwo tondu na ngirutwo nyumba ni kuyanirwo ndoyanagirwo ngaigirio ngari togo riwe hindi ria thire ndacokire ni mwagedirie kumwetha ni mwamuhurire thimu twamuhurire thimu na ona tuma thibitari tondu riu ni aria twari nao ni makihangire na makimenya uria nguingira clinic na ngiingira kliniki twainuka mucii ni ndathire bado na mbere na kumuhurira thimu no ndamuhurira thimu yoyagwo ni mutumia agakwira atia ni kurumana ndangikwira ciugo cina cama riu ni gwakinyire hindi tondu riu ni thina uria ndari naguo munene ni mundu wa kuhingira murango Ngai ni amurite atumia guka kundeithiriria muthenya kundugira kunyumiriria no riu nuona matiikirara gwakwa tondu ni andu makiri na family ciao koguo thina uria ndari naguo munene ni mundu wa kuhingira murango ugithie na mbere na guthi kliniki ngithire riu na mbere na guthie clinic riu hindire nona riu muthuri ucio ni agithie no bado no nginya muturire uthie na mbere ndikwaga guthie clinic tondu ni athie ngithio na mbere na guthie clinic na hindire ndathire Kenyatta makienyuma mwihoko wa maitho ni ndonire njenje thibitari ngiambiriria guthie Kikuyu na wacio bado makienyuma mwihoko wa maitho makwa ngithie thibitari ingi o cia maitho na kuo bado tondu wendete kuona muno ni ndendete kuona piu na maitho makwa riu hindi iria manyumire mwihoko biu ni ndonire riu ri ndire no ndungi ngethie cukuru ngithie School of Bride ngithie na ngithoma no tondu wa moritu tondu ona ndire na muthuri na ndina kairitu karabatara guthoma ni tondu wa moritu ngiona ndihota guthie na mbere na cukuru ngitiga cukuru ngiona wega ni thie nyambiririe biacara hindi yo Ngai ni anjiguiriire tha mwena uria wari mu paralyze ukigia na hinya na ngiambiriria guthie na maguru makwa nirio ndonire njethe handu nguhota kuruta wira tondu ndetigirite muno kuhoya na ni nderaga Ngai ndukanareke nyumire baranga hoye tondu ni ndora maitho ngetha nyumba ngiona andu ni marandega ni wikura maitho andu ni marigagwo ngumuhe nyumba ikagia atia ari ndihaga naki ngietha nyumba ngiagaga no ni ndonire nyumba kuria njikaraga nginya no muthi uyu kwa etagwo Kibui former councillor wa gwitu niwe waheire nyumba ahe nyumba ni ya guikara kana ya biacara ya guikara ndungiamba guthii wititie mundu ya biacara na ya guikara mundu amba gwitie mwe ngiamba ngihoya nyumba eno wathamaka kuria wari tondu hatiari na handu ingiarutire biacara iria ndendaga niria ndeciragia riu nirio ndaikarangire ngimwihoya ahe nyumba yari hau na agitikira akinjuria urenda gwika atia nayo ngimura ndirenda kuruta biacara na agitikira na akihe nyumba
niĩ ngĩiga ngũkũ na ngĩambĩrĩria kũrĩithia ngũkũ na ngũkũ ciathiĩ wega biũ na ciahe mbeca biũ. O ndio hau mĩrĩithĩre-inĩ ya ngũkũ nĩrĩo ndokire ngĩrwara 2015 rĩu ngĩhingana gĩthũri biũ na ngaigua ndirahota nginya kũhuhia na ndĩ mũhiũ mũno mwĩrĩ. Nĩrĩo ndathire kiriniki cia gwitũ. Ndathiĩ kiriniki cia gwitũ ngĩthimĩrwo ngĩrwo ndĩna typhoid. Ngĩnyua ndawa cia typhoid ndikũhona, ndawa cigĩthira. Ngĩgĩra ndawa ingĩ nacio ngĩnyua cigĩthira. Nĩrĩo ndonire tondũ ndirahona nĩ wega thiĩ thibitarĩ nene. Ngĩthiĩ Kiambu. Kiambu ndathiĩ tondũ nĩndahũmaga mũno. Mathire makĩnjĩkĩra oxygen makĩambĩrĩria kũhe ndawa ya kũhingũra gĩthũri. Bado gĩthũri gĩkĩaga kũhingũka. Kĩaga kũhingũka nĩrĩo manjĩrire thiĩ mbica. Ngĩthiĩ ngĩhũrwo mbica ya gĩthũri na ngĩkwo echo ya ngoro. Nĩrĩo manjĩrire gĩthũri gĩakwa kĩna clot ya thakame na ngoro. Na makĩnjũria kana nĩ ndagĩa na thĩna ũcio rĩngĩ. Ngĩmera ĩ nĩ ndagĩa thĩna ũcio. Makĩnjũria wathondekeirwo kũ Kenyatta. Makĩnjũria rĩu no kũ tũgũtũma. Ngĩtũmwo Kenyatta. Rĩu niĩ ngĩkinya Kenyatta bado ndarĩ mwĩhĩre biũ. Koguo ndathire thiĩ njokete ICU. Ngĩthiĩ na ngĩthiĩ ICU na ngĩthondekwo na Ngai akĩndeithia ngiuma ICU ngĩtwarwo wodi. Ndatwarwo wodi ngĩikara wiki 2 bado ngĩrwara rĩngĩ mũno. Ngĩcokio ro ICU o kũ Kenyatta. Ngiuma Ngai akĩndeithia bado ngiuma. Ndauma ICU nĩ ndendire mũno kwaranĩria na ndagĩtarĩ nĩgetha andaririe nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩngia. Ngĩmũria nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩna thĩna. Akĩnjĩra mahũri makwa mena thĩna. Nĩmo akĩnjĩra wathiĩ ICU nĩ twarageririe kũhũra mbica na gũthima na tũkĩona mahũri mena thĩna nĩ makolapsĩte. Ngĩmũria na rĩu gwĩka atĩa. Akĩnjĩra tũgũthiĩ na mbere na gũthondeka o ũkĩnyuaga oxygen tondũ 2015 nĩrĩo ndambĩrĩirie kũhũthĩra oxygen January. Harĩa nĩrĩo waheirwo mĩcuba ĩyo ya oxygen. Werirwo ũinũkage nayo. Rĩu rĩ after gũthondekwo rĩ ndagĩtarĩ rĩu nĩokire akĩnjĩra Gladys rĩu nginyanagia na hau nĩ tũgũkũhe rũtha wĩinũke. Na mbere ya tũkũhe rũtha he macini ĩrĩa ũkũgũra yũke nginya gũkũ Kenyatta tũrore kana nĩ njega nĩgetha tũhote gũkũ-release. Macini nĩwe ũragũra? Ĩĩ nĩ ngũgũra macini. Ngĩandĩkĩrwo macini ĩrĩa ngũgũra na tũtiarĩ na mbeca. Ngĩra maima no nĩekire kaharambĩ na tũkĩona mbeca 450 na tũkĩgũra macini ĩyo. No niĩ nĩndambĩte kũregera Kenyatta. Nĩ kũrigwo macini ici ngũinũka nacio atĩa, ndĩrĩhotaga kũhũthĩra atĩa. No ndagĩtarĩ akĩnjĩra no nginya wĩinũke nĩgetha ũthiĩ ũgethe mbeca ũthiĩ ũgathondekerwo India. Ngĩgĩtĩkĩra ngĩona no wega nyinũke. Ngĩinũka rĩu koguo ndarĩ na macini ĩho nene mũno na nĩ ndarĩ na mĩtũngi ĩno ya Selda 2 na nĩ ndarĩ na generator. Harĩa tũrona mbica-inĩ ĩrĩa Gladys harĩa ũrĩa nĩguo mũtũngi ũmwe warĩ naguo. Hau nĩkĩ wekaga? Mũtũngi ũrĩa ũmwe wĩ harĩa rĩ mũtũngi ũrĩa nĩ rĩrĩa gũtarĩ na thitima. Macini ĩrĩa nĩ ya kũhũthĩra thitima no thitima nĩ ciũraga tũkahũthĩra mũtũngi ũrĩa. Hena generator. Generator ĩyo nayo nĩ ya rĩrĩa mũtũngi ũtarĩ na oxygen na gũtirĩ na thitima. Aya mũtũngi ũrĩa naguo bado nĩ wa kumagara naguo ndĩ ngari-inĩ tondũ tũtigĩthiĩ na macini ĩrĩa ngari-inĩ na generator tũtiĩhota kũrurumĩria ngari-inĩ. Koguo rĩu ũcio nĩguo mũtũrĩre ndarĩ naguo. Na rĩu macini iria rĩ wakomaga nacio? Ndakomaga nacio. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ rĩ wathiaga nacio ngari-inĩ cia ũkui kana wathiaga atĩa? Ndathiaga nacio. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaheirwo rũtha kuma Kenyatta nĩ nderirwo ndĩrĩthiaga kiriniki o wiki maita 2. Na niĩ reke ngwĩre andũ nĩ oru na nĩega tondũ nĩ matũmaga tũtũre mũtũrĩre wĩna thayũ na rĩngĩ angĩ magatũma tũtũre mũtũrĩre wĩna kĩeha. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaheirwo rũtha kuma Kenyatta rĩ
ni ndire na ngari koguo no nginya ingĩabatarire ngari ya gũkombora rĩu rĩ ngĩrwo thiage clinic ngĩtaga andũ a taxi makarega umwe nĩ etĩkĩrire kũhingũrĩra ngoro to njugaga no Ngai wamũteithirie agĩtĩkĩra kũhingũra ngoro yake ngĩmwĩra rũciũ rũcinĩ tene mũno ũgoka ũndware clinic na agĩũka oka ithuĩ na ithuĩ tukiuma na indo citu akĩnjĩra nĩ oka tukiuma na indo citu rĩrĩa twaumire anjũririe anyona anjũririe we nĩwe ndatwara clinic ngĩmwĩra ii rĩu ngĩkwĩra ngari-inĩ yakwa ithe we ti kĩci ũranjethera we nĩ cira ũranjethera akĩnjĩra ndigũkua no ndirĩ na ũru nawe niĩ ngĩiganĩra ngĩmwĩra nĩ sawa rĩu hĩndĩ ĩyo ndierĩte Landlord mathĩna marĩa ndĩ namo hĩndĩ ĩrĩa ndonire nĩ ndaga mũndũ biũ wa kũndwara clinic nĩrĩo nderire kairĩtu gakwa ũmũthĩ ũtuĩranie na kĩbuĩ akĩingĩra tondũ sana aingĩraga hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa arathiĩ na gakĩmũigua akĩingĩra agĩthiĩ akĩmwĩra mama ena bata nawe agĩũka akĩnjũria Gladys ũrenda atĩa ngĩmwĩra niĩ ndĩna thĩna na ndĩrenda ũndeithie akĩnjũria ũrenda atĩa ngĩmwĩra niĩ nĩ njĩtĩte andũ a kũndwara clinic na nĩ njagĩte koguo ndĩrakwĩhoya wĩtĩkĩre tu ũndware clinic akĩnjĩra no koretwo na mathĩna mau haha na ndũrĩ wanjĩra ngĩmwĩra ii tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndambĩte kũremwo nĩ kũrĩha nyũmba koguo nona no ndetigagĩra kũmwĩra ũhoro wa mathĩna marĩa ndĩ namo ngĩmwĩra ii akĩnjĩra rũciũ tũkagĩthiĩ clinic ngĩmwĩra tiga ũguo ndĩna thĩna ũngĩ mũnene gũkĩra ũcio wa gũthiĩ clinic akĩnjũria ũrĩkũ ngĩmwĩra nderirwo thiĩ ngethe mirioni 7 nĩgetha thiĩ ngathondekerwo India na niĩ ndiũĩ ngwambĩrĩria kũ na ngũrĩkĩrĩria kũ akĩnjĩra ndũkamake nĩ tũgwetha mbeca rũcinĩ gwake akĩndwara clinic anginyia nyũmba no kuma umire na agĩthiĩ na akĩambĩrĩria gwetha andũ na makĩambĩrĩria kũbanga ũrĩa mekũndeithĩrĩria na the following day makĩambĩrĩria gũcemania meta committee meitaga team Gladys hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ last year last year kuma February ũguo makĩambĩrĩria rĩu team ya Gladys meitaga team Gladys maugaga Safe Life Safe Gladys na makĩambĩrĩria thabarĩ tukĩambĩrĩria tũgĩka walk Nairobi gwitũ mbeca iria tuonire target itu ĩgĩkorwo ikũraihu mũno tondũ tuonire 400,000 na tũrenda mirioni 7 tukiona no tũthiĩ Thĩka tũgĩthiĩ Thĩka nakuo tũgĩka walk kwarĩ na timu ya Thĩka na timu ya Nairobi mwiki kũrĩa njikaraga rĩu twĩ Thĩka nĩrĩo twacemanirie na mwana ũcio tamba ũnjĩre atĩrĩ Gladys wambirie kuona rĩ ndambĩrĩirie rĩu kuona ndathiĩ India hĩndĩ ĩno yothe wĩna mĩtũngi ĩno tũrona nduonaga hĩndĩ ĩyo yothe ndĩna mĩtũngi ĩyo ndirona no ngĩrora mbica icio wega nĩ ũkuona ndĩmuohe ngingo na ndĩmuohe haha tondũ tũkiuma clinic nĩyo ĩno tũkiuma clinic he handũ ndagũire ngiumio ngari ndagwa ngĩgĩa na thĩna mũgongo na ngingo rĩu nĩkĩo ndekĩrĩtwo nyamũ icio ũrona hau rĩu hĩndĩ ĩno yothe rĩ mbeca ici ciothe cia mwana waku no arathoma na hĩndĩ ĩyo ena mĩaka igana rĩu hĩndĩ ĩyo ndarathoma aikarĩte ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo aikarĩte ũguo kũrĩ hĩndĩ mwathiaga nginya barabara-inĩ mũgakorwo mũkĩhoya mbeca hihi nĩ moritũ marĩkũ Gladys wakoretwo moritũ nĩ maingĩ mũno twacemanagia namo tondũ rĩngĩ nĩ ũkwĩtia mũndũ mbeca mũndũ akauga rĩu ona no egũkuona twaruta mbeca citũ rĩ hatirĩ bata wa kũruta mbeca na andũ timatihanaine kũrĩ andũ mekwaria wega kũrĩ andũ mekwaria ũru no nĩ wega nĩ Ngai nĩ gũtũhe ngoro ya kũmarekagĩra hĩndĩ ĩno yothe andũ nĩ maũndũ marĩkũ wakorirwo ũkĩũrĩrwo namo mĩaka ĩyo 7 maũndũ nĩ manjũrĩire maingĩ mũno tondũ hau ndĩrĩ korwo kuma hĩndĩ ĩyo ndorire maitho nĩ ndatũraga na maitho rĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũngĩrĩ mũthaka gũkĩra rĩu ũrĩa rĩu nyonaga tondũ nĩ ndarutaga wĩra
no riu hindi iyo thutha wa kura maitho ndiraruta wira na ndiri na muthuri koguo muturire ugakorwo ni muritu muno muno ringi ni gwita mundu agutware handu mundu akarega na agakuhoreria thimu no Ngai ni mwega ni aginyithĩtie hau kinyite. Hihi hindi iyo yothe urora maitho na hindi iyo yothe urathie ugicangithagia mbeca na we mundu ni maundu mariku mathiaga meciria-ini maku? Okay, sana undu ria ndarikirie kumenya andu aria moraga maitho ni matengagwo muno ni andu tondu we murigo munene muno hari andu ungiura maitho tondu undu wothe ureka no nginya ubatare guteithio either ni guthie handu uteithio either ni gwithamba uteithio wathie kwasa nitani gitirifu kiu giothe ndora maitho ndathi kwene tondu ndetigagira muno ndaikaraga gwakwa kana akorwo na handu nguthingathie shughuli ciakwa ngacoka gwakwa nyumba ni hinya muno ngiokire gwakwa unjage. Hihi mwana waku mwihoko wake wari we wamwiraga atia hindi iyo yothe? Mwana wakwa ni iguaga ena ruo ruingi muno tondu secondary ndira mwana na uniform na ni atamanagi muno ndimwone na nguo ya cukuru njiraga mama kai utangiona tu unyone na nguo ya cukuru kai Ngai atangiguteithia tu unyone na nguo ya cukuru akanjira ta riu ni ndekira na nginya ona ndungiona kana ndi smart kana ndi smart no na ni ngamuhe hinya ngamwira we smart muno uguo ri wi mwega piu. Tugacokie ngatho mwiroreri we utauma na ithuĩ twina Gladys Kamande uria wakorirwo akirwara miaka mingi mino mithuru na ni akorirwo mutumumu miaka 7 no Ngai ni acokete na kumucokereria mwihoko na ndiramenya ni uthiete na mbere na gutwandikira ndumiriri nguhi na ni nyingi muno ikoretwo tukiamukira na ni tugukorwo tugithoma na hihi no ukorwo ungikorwo ukienda kuria kiuria o giothe no uhure thimu kuhitukira namba iyo hau maguru-ini ma TV yaku na nigetha tukorwo tukiaraniria na Kamande na nigetha akuhe mwihoko kiroko kia umuthi ati maundu mau ukoretwo ukigerera muthenya wa umuthi ati ni uhingeirwo nyumba ati ni uraigua kuri undu utarathie na nduri na ati nduri na wira kiu ti kindu gia gukorwo giteteria Ngai kuri andu managia mathina miaka na magathie na mbere na kurugama na Ngai na ngakiona mundu gwitagwo Njuguna ni ndirakiona ni athiete na mbere na kuwa Gladys Kamande surely you are a living testimony na a moving and inspiring and encouraging testimony na Ngai akurathime na no amwe andu aria maragithie na mbere hihi Gladys tugicokereria ni miaka yo 7 wakorwo wina hihi kuri hindi mitungi yo wakuaga ri yari na pipe kana yaingiragira kuna kuri hindi wa mirutaga? Yari na pipe ndigiarutire tondu ingiarutire oxygen ni ikurukaga thi muno ni yacokaga thi muno na ogitirufu kiu gia gwetha mbeca ni ndakomire ICU maita otamana ugigathie hau ni tugucokerere ke twambe tuoe thimu. Hello uhoro waku turaria nao mwega tiwe ucio ni Samia Samteki kuma oha mwena wa Naikuru. Ni thengio Samio kiuria giaku ni kiriku kana urenda kwira Gladys atia? Geithia Gladys muno ndamugeithia ni wageithia ni ndimoi muno na umwire ni angikira mwihoko munene muno kumenya ati ni kuri Ngai matine na Ngai ugaruraga maundu tondu ni andu monaga riu ati ni akinyite muico ndari maitho nima no uri andu monaga tiguo maitho ma Ngai monaga niguo ma ati thaicio guo ni arona ni undu uria ni ngumwire ni athomithio undu munene muno arangire o hau athie akiraga andu aingi ati ni kuri Ngai niguo andu aria monaga ati gutire Ngai ati ona utetie Ngai no akurathime wone utonaga. Ni ngatho muno Tami ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithu no geithia andu ana Ikuru na ndirakiona ona rurenda-ini rwitu kuria wa Minyaru ucio ni wira muiganu ati Ngai ni agaruraga maundu Ngai ndariganagirwo ni ithui Ngai no ahuthire kindu kana mundu agocithio toria ahuthirite Gladys ni amwe aria marathie na mbere na kunyitanira na ithui Gladys na hihi ugukoretwo ukinjira uhoro wa micufe yo ya riera wakoragwo ugithie nayo na kuria yekiritwo? Okay, ikoragwo na ka pipe ukaingiria manioro-ini
na hau mutungi ukahingurira ugakorwo kinyua oxygen. Gutire hinde warutaga? Ndingiarutire. Ndarutaga oxygen iraikuruka thi muno. Koguo o gitirifu giki gĩa gwetha mbeca ni ndakoma Komarok model na ngaadmitwo ICU maita o hakuhi mana. Mbeca cioneka nigetha mbeca cioneke nona target itu ni ikaraga muno na mbeca nigetha cioneke Thadroad wakwa he mundu ethanire nake witagwo Ndung'unyoro. Na Ndung'unyoro na agikira horo cio Facebook-ini na twethera mbeca kuhitukira Royal Media na nirio mbeca cito cionekire. Hindi ria ekirire uhoro ucio within 1 week ni tuonete 8 million 8.5 million. Wow. Reke utohe rugano rwa kana gaka mwacemania nako nigakorirwo gagitherema nenda-ini muno cio tamburukia wa mohoro. Hihi kahe kau niki wathiaga ku? Kahe gaka twari oriethero-ini ria mbeca. Turi ethero-ini ria mbeca nirio acemanirie nani akirugamia ngari yakwa iria riu yanguite agiuka kuhoya mbeca. Hindi rio kire kuhoya mbeca hindi yo mwariha ndigeririkana ndonduonaga tondu ndionaga. Hindi rio kire kuhoya mbeca akinyona uria hana ambiriiri kurira. Mwana ucio aririre kuma thaa 7 nginya thinacara. Na ndakiumire ngari-ini yakwa na njira mimi nataka kwenda na wewe niende nikakusaidie kuosha vyombo. Niguo njiraga. Na necokire na agiuka nginya gwakwa mwana ucio na tuikara nake kahinda ka kindu wiki imwe no ni twacokire agitwarwo cukuru tondu nona riu okire agigwetha gwaku kari kana ga barabara kana gacukura gagiuka gwaku ni kuririria koriririe riu hindi yo twacemania nake ri narira muno ri oirwo ni my brother na magithi nake gwake na akiuga ni akwenda guka gwakwa na agiuka gwakwa na tugiikara nake wiki imwe. Ne Kenya bejo thimu. Hello hello ohoro waku turaria nao mararia na Roslyn Mwangi. Ni gatho Roslyn uraria kuma mwena uriku? Ndaria kuma umoja inako na ndigi mai Shiro. Ni gatho muno Shiro. Urenda kwira atia Gladys? Ndenda kwira Gladys wira wake ni uhotete. Oni goto ngimufollow kuma Facebook. Nigoto ngithikiriria na ngiona na ngikora ngohotithio gwika. Na ndata ni kuona ni arona na nihota kwiyaria. Na uguo ngota kumwira mundu athi no agutige. No ngayo igo ndangigutiga. Niguo Amina Shiro ni gatho ni undu wa kwirorera Kameme TV. No ngenda kuguka rogano kariri. Kahau kimwana kithetheka ndie da igua uguo guro ndie ndaru ntereke gwathire na mbere. Niguo aratwira tha ici. Ta peke je kre poli mudakana muno na Gladys okuona maundu manene kindu giothe kiorete gigucoka double portion. Amen. Ni gatho muno Shiro na ni gatho ni undu wa kwirorera. Kwendaga kumenya uhoro wa kana kau magagiuka kwanyu? Nigokire gwakwa na gakiregera kuo. No kanyumba kare ndaikaraga ni kanini muno na no akiona ndina twana twa tuiritu ndina kau gakwa Anita na ndina kangi getagwo Jerry mamu wari murata wakwa muno agipass koguo riu nini njikaraga na kana ka wina kairitu waikaraga nako nginya hindi no wina mathina maya mothe? Nigathiaga cukuru? Nigathiaga gathi na mathina maingi gakaingatwo gakera riu ningi rucio no ugacoka kuo gathoma thiku cigana ona ningi gakaingatwo gakera rucio no ugathie uguo. Tucoke riu rugano-ini rwa gukorwo ni wona mbeca na ni wathie India. Ugithie India. Riu ni ndungu ni makinyitana na kibui na metha mbeca na mbeca cioneka na gwatuika riu ni nguthie India. Na ndaharirio na ndathie India. No ngikinya India ndakinyire ndi murwaru muno koguo ndathire ngithi ICU ku India na ngithi na ngithondekwo. Riu ngiuma ICU niro ndakorire maitho makwa ni tamarona
ndingĩhota kuona nĩkĩ no ndĩrona white theri ngĩambĩrĩria kuona white theri ngĩra ndagĩtarĩ ũrĩa ndĩrona akĩnjĩra rĩu nĩ kuoneka maitho maku nĩ mambĩrĩria gũsense ũndũ. Hĩndĩ ĩyo wathiĩ India wathondekwo gwa thikũ cigana nĩgetha wambie kuona? Wiki 3. Rĩu ndambĩrĩria kuona kĩhwaiti ngĩra ndagĩtarĩ akĩnjĩra maitho maku rĩ nĩ monania nĩ mambĩrĩria gũsense no mone reke tũthiĩ na mbere na kũnyua ndawa. Ngĩthiĩ na mbere na gũthondekwo ngĩnina wiki ingĩ 2 ngĩona rĩu maitho nĩ mambĩrĩria kuona. Ũyũ nĩ ta hena kĩndũ gĩũkĩte ona korwo ndirahota kuona nĩkĩ ndirahota gũtaũkwo wega nĩkĩ gĩkĩ. Rĩu rĩrĩa ndona hena kĩndũ rĩu ndarĩrio nĩrĩo ngamenya haya kumbe nĩ mũndũ ũgũkaga. Maitho magĩthiĩ ũguo na makĩhingũka. Kĩndũ kĩrĩa wonire kĩa mbere kĩarĩ ndũ? Ndonire kairĩtu gakwa. Kare mwarĩ nako India? Twarĩ nako India. Waiguire atĩa? Nĩ ndambire kũrĩra maithori ma gĩkeno nĩ ũndũ wa gũkena tondũ ndakenire mũno nderĩtwo maitho matikona. Rĩu koguo rĩrĩa ndonire nĩ ndakenire gĩkeno gĩtarĩ mũthia na ndigatiga gũkena. Kairĩtu gaku gakonete kena mĩaka igana? Ye kanini mũno no igua nĩ mĩaka 7 na thaa ici gakĩrĩ form 4. Gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota. Mĩaka 7 ũtarĩ wona mwana waku rĩ ti mĩaka mĩnini. Na nĩ ma gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota. Reke twambe tuoye thimũ. Hello. Hello. Ũhoro waku tũraria naũ? Tũraria na Maina kuma Nyahururu. Nĩ ngatho mũno Maina nĩ ũndũ wa kũhũra. Hihi kiugo gĩaku nĩ kĩrĩkũ gwĩ Gladys? Nĩ ndahotwo nĩ ũira wa mũtumia ũcio. Na nĩ wega mũno nĩ ũmĩrĩria mbeũ njĩthĩ atĩ arĩa marauga gũtirĩ mawĩra atĩ no ũkorwo wĩna mawĩra na wĩna mathĩna ta marĩa arĩ namo. Na ũndũ ũrĩa wangenia mũno nĩ gũkorwo ona hĩndĩ ĩyo atarĩ na maitho no ageragia kuga atĩ no erutire wĩra na kwenda kũhoya. Nao mbeũ njĩthĩ gũkũ manegenire tũtirĩ na mawĩra. Reke andũ metĩkie kwĩ Mwathani. Nĩguo. Tondũ tiga nĩ kwĩhoka Mwathani mũtumia ũcio ndangĩrũgamĩte hau akĩruta wĩra. Nĩ ngatho mũno no geithia andũ a Nyahururu nĩ ũndũ wa kwĩrorera Kameme TV. Nĩ andũ amwe arĩa marakorwo magĩkenio nĩ ũndũ wa wĩra waku mũno na hihi neke twambe tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Ndung'u wa Mbũrũ na nĩgetha nake akorwo agĩtwĩra maũndũ marĩa maraingĩra thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũtambũrũkia wa mohoro. Na Ndung'u nĩ waigua wĩra ũcio hihi? Wagaci kaũndũ gaka ka Gladys ona nĩ ngoretwo ngĩkarũmĩrĩra gwa kahinda kuma rĩrĩa tuonire kana kau gacokora kau hĩndĩ ĩrĩa kahorirwo mbica kena maithori maingĩ mũno ũhoro ũcio. Ũguo nĩ ũndũ ũmwe wa kũhota mũndũ mũno ũkahota mũndũ ngoro ya mũndũ no kona atĩrĩrĩ Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩhota ona angĩkorwo hihi ũhana ta ũtete mwĩhoko ũkahana atĩa hĩndĩ ciothe gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota. Na hihi Mbũrũ kana kau ngoro ya kana kau nĩ yonanirie ũtongu ũrĩa atĩ thĩna ũtongu wa ngoro nĩ ũkĩrĩte wa mbeca atĩ anacemania na andũ aingĩ mũno mena mbeca na andũ mangĩhota kũmũteithia amwe makarega kũmũteithia no kĩrĩa kana kau kangĩamũteithirie tu no ũtongu wa ngoro ũcio. Ĩndo aririkana rũrũgano rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa Biblia rwa mũtumia ũrĩa waheanire thendi athiĩ no kĩu no kĩo kĩndũ kĩrĩa arĩ nakĩo niĩ ndona kana kau rĩ kandirikania karũgano kau na kau nĩ kana kamwe karathime mũno ũhoro ũmwe wa magegania mũno. Reke tũrore maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa rũrenda rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ Gladys na haha mũndũ ũretwo Baba Njau nĩ rũrenda rwa Twitter na Baba Njau akauga Gladys Ngai nĩ akwendete mũno #rekiratha ucio nĩ ũhoro wa ma. Reke tũrore nake Kuria Menyaru ucio augĩte ucio nĩ wĩira mũiganu atĩ Ngai nĩ agarũraga maũndũ na Ngai ndariganagĩrwo nĩ ithuĩ. Ngai no ahũthĩre kĩndũ kana mũndũ egocithie ta ũrĩa ahũthĩrire kahĩĩ kau. Aya ucio nake aunetagwo Kuria Menyaru na ndaugĩte aumĩte mwena ũrĩkũ. Getuna nake Mwangi wa Kamau akauga atĩrĩrĩ ĩra Gladys nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ arotũria Ngai ũcio tũhoyaga
ndiramwirorera ndi matanya na nyuki nthengio muno Mwangi ni undu wa ndumiriri iyo yaku tuthie kuria mwena wa tucoka mwena wa Twitter turore @jmax jogona akauga Gladys ni aheaga mwihoko muno na ngamenya gutiri undu Ngai atangihota #rekiratha nake uyu ni Jogona kuma Kikuyu augite ati Gladys she's a truly great confirmation ati mwihoko thiini wa Ngai kana gwitikia Ngai gutire hindi ugaconoka kana gutire hindi Ngai agaguconorithia thengio muno Jogona kuma Kikuyu augite Gladys arathimwo muno haya nake Steven Gioko augite Gladys Kamande akauga surely you are living, moving and inspiring, encouraging. Akauga ati rugano ruru rwa Gladys ni rumwe rwa gutuma mundu aigue atindikitwo kana ahehenjetwo muno na akauga ati ni rwa kuhe mundu muno mwihoko munene muno ucio ni Steven na ayoga ni yakwa ni ora hau reke tune tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari coho reke tuone kana ni gukorwo ngiona ndumiriri iyo haya uyu ni Jogona kuma Kikuyu akauga ekugite ati Gladys ni akoretwo akiheana mwihoko munene muno tuguthie na mbere na guthoma maundu maria mandikitwo thiini wa ndumiriri citu muthenya wa umuthi rugano rwigie Gladys thie na mbere na gututumira ndumiriri nguhe kana uthie mwena-ini wa Twitter wandike ndumiriri o mwena ucio namba ya SMS nguririkanie ni 2112 na Twitter-ini no unyitanire hamwe na ithue watwire uria rugano ruru rwa Gladys rurathie na mbere na gugwaka na Twitter handles iria ugukorwo ukihuthira ni @ndungwamburu na @wagaciwa karaoke _ na @kameme TV Kenya na nitugukorwo tukinyitanira nawe o uguo turathie na mbere Ngatho muno Ndungwamburu ni undu wa guthii na mbere na gututhomera ndumiriri iria cikoretwo igitamburukio nenda-ini citu cia utamburukia wa mohoro na Gladys twina Gladys studio uria arathii na mbere na gutuhe mwihoko na uria utoya atiri Gladys ari muini na hihi ndiika Gladys no ukorwo gituinira rwimbo rumwe rwaku tutanatiriha no hihi ni tukorwo kwenda kumenya atiriri wi muhonu ugicoka kwanyu ni maundu mariku wonire tondu ukoretwo te kuona miaka 7 Leke twambe tuwe thimu nigetha tukorwo tugicokeria kiuria kana mundu ucio akiuga uge wakwe hello uhoro waku Timoro turaria na una kuma ku orai nacio kuranda thime kuma Nyeri ni ngatho muno na nigira kuga ugo Gladys arauga ri ni Ngai ni acenjagia na ni wega andu aingi makoma kimenya ti hau tu muico wa muturire na mathina ria moka niguo kugethio ndi tondu thahabu njega gina mwaki nima tona ni arathake ni tario hau guha miaka 7 raicoka hindi o yothe no Ngai akigarwa kindu mundu wa bata amen tunigira kumenya ni wega athie akimagiria andu aingi na mere Ngai acenjagia ni ngatho muno cukura ndathime no geithie aikari a Nyeri na umere ni ngatho ni kwirorera Kameme TV ni amwe ari oromiriria ugiuka ukiambia kuona thutha wa miaka 7 woka niki ni maundu mariku wonire macenjetie riria wainukire maundu mothe ndakorire ni macenjetie tondu miaka 7 ti minini utekuona ukoraga maundu maingi muno ni macenjirie ugakora kwagire super highway ndo amitigite ugakora uko ni mwana to ucio waku ndwatigite igana uguo ni anenehire yani maundu mothe ukoraga ni macenjirie niki weriragiria muno kuona riria ugari ni nderiragiria muno guthoma Biblia na ni nderiragiria muno kurugama mbere ya kigongona ngahunjiria andu ngimona ni andirariria ni wacokire kuona riu arataku ni ndonire aratakwa na ni ngenagio muno nio aria othe manyitiriire hihi Gladys no wohere muthuri waku ndamuheire tene no ucoka no nake akuhikirie wa kiu ni kiuria kirito ndikuhota gucokeria haha tondu ni kiuria kirito muno ni werireirie gukorwo ukigia na muthuri ringi wa okay guti muthuri mukarange
gwiciria othe nĩ mahanaine na he ũndũ ũngĩkwo nĩ mũndũ ũmwe ũhane andũ othe ta wa mahanania ta wona mahanaine tondũ kaba mũndũ akũhũre na no ũhote kũmũrekera nĩ gũkũhũra na no mũcokanwo na mũikaranie no mũndũ gũgũtiga ehĩtĩka-inĩ ta ĩyo ndarĩ ndiũĩ kana no mũhote gũikarania ndirĩ ũndũ nguga ndigũtua itua rĩrĩkũ kana rĩrĩkũ. Hello hello halo Kameme ehe ucio agetwo Keikuma kumona wa Naivasha nĩ ngatho kĩ urenda kuga atĩa aragita Naivasha tukamukira Kameme wega biũ na ndereti ya muthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndacokia ngatho nginya nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio katha niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmũria rĩ wa mbere rũgano rũu rwake nĩ rũgano piniku na rũgano rũrahutia ngoro nyingĩ mũno na nĩ ndacokia ngatho nginya nĩ ũrĩa Kameme mũkoretwo mũrĩ ũteithio mũnene kũrĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Kenya nĩ ngatho ngũmũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno oka kũra maitho rĩ na atuĩka nĩ athiĩ India na nĩ athondekwo rĩ harĩa mbere-inĩ nĩ tũkũiguĩte atĩ mũthuri wake nĩ amũtiganĩrie nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ageragĩra acoka mũthuri wake oire ikinya rĩrĩkũ hihi mũthuri wake nĩ erĩgĩte kũmwarĩria kana mũthuri wake ariakire atĩa thutha wa kuona atĩ we nĩ ahonio nĩ Ngai nĩ atĩa mũthuri wake ariakire no atwerethere hau thengio mũno nĩ Kĩi wa Naivasha. Nĩ ngatho mũno Kĩi wa Naivasha geithia andũ a Naivasha. Gladys mũthuri waku nĩ wacokire na nĩ wahonire no nginya akorwo nĩ tondũ ũhoro ũyũ ngwĩciria nĩ ũhunjĩte hakuhĩ thĩ yothe ndigwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtoĩ no nginya akorwo nĩ mũthenya wa mũthĩ ũngĩcemania nake ũngĩmwĩra atĩa Ngai nĩ ũngĩhe ciugo ndũgũtirĩ ũndũ ũrĩ weciria ũngĩcemania nake gũtirĩ ũndũ weciria ũrĩa ũngĩmwĩra ndirĩ ndeciria tondũ ndiciragia kana no tũcemanie ndarĩ oka nginya kuona mwana wake aca nĩ ngatho mũno hihi Gladys na nĩ wainaga rwĩmbo rũrĩa rwa mũico wainire rwarĩ rũrĩkũ rwĩmbo rũrĩa nyinaga nĩ ngũgeria kũrũina no nĩ ndĩrahũmahũma hanini tondũ bado ndĩna kamacini ndĩrahũthĩra ndaumire na kwa India karetwo bipa machine ga kũ bump ũkũhũthĩra nginya rĩ ndiĩ ngũhũthĩra nginya rĩ tondũ nĩ ngũcoka India mweri wa gatandatũ nĩguo ndandĩkĩirwo makwĩrire atĩa manjĩrire maũndũ makwa marĩ mathũku mũno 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 no ngoretwo ngĩteithĩka na nĩ ndateithĩkire mũno tondũ ndingĩahotire kwaria ũguo rĩu ndutĩte macini ĩyo ngaikara ũguo itarĩ nayo ndingĩahotire na ndingĩarutire no rĩu nĩ ndeithĩkaga mũno ndĩna macini ĩyo tondũ nĩ ngũhota kũruta ngaria ngarĩa nganyua na no wakiona nĩ twaikaranga kahinda nawe itekĩrĩte macini ĩyo nĩma wagĩrĩire gwĩkĩra thutha wa kahinda kaigana atĩa ndĩrĩ kahinda tondũ uge wa ndagĩtarĩ batie gũkorwo nayo throughout no mũndũ nĩamenya nĩ akĩgeragia gwĩka exercise cia mwĩrĩ wake we ũgacoka India mweri wa gatandatũ no kũrabatara na mbeca no ũkũbatara na mbeca na Thanksgiving tũgakorwo nayo kũrĩa kwa evangelist Jose wa Ngũnjiri mũthenya ũrĩkũ igakorwo mweri wa gatandatũ tarĩki 4 hihi nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wainaga hihi tũkĩrĩkĩrĩria nyinaga ingĩgũthukĩra na kĩngayũkene no ngũrutĩire igongona rĩa gũkũgoca ngũkumie na kayũ gaka Ngai waheire menyithie ndũrĩrĩ ciothe wĩ mũnene amũkĩra icio ngatho ciakwa ndagũkumia Ngai wakwa wĩ mũnene amũkĩra icio ngatho ciakwa ndagũkumia Ngai wakwa wĩ mũnene. Wow na nĩ Ngai nĩ mũnene reke twambe tuoe thimũ. Hello tũraria naũ na kuma mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Ng'endo kuma Thika. Nĩ ngatho Ng'endo. Ndĩrenda kuga Gladys Ngai nĩ amwendete. Amen. Na atũrĩre Ngai. Tondũ na twatũrĩra Ngai nĩ tũrĩ na maũndũ mega na ma magegania. Ndakamake nĩ gũtigwo nĩ mũthuri. Nĩ tondũ Ngai nĩwe mũthuri wake. Nĩma. Otoguo tũrĩga mũndũ ageni atiganagĩria mũndũ nĩ atige ũhoro gwĩciria ũhoro wa mũthuri. Gwĩciria ũhoro wa mawĩko ma Ngai na mwana wake. Ndĩna ũndũ atanatũrĩkĩria. Ndanatũrĩkĩria kahĩĩ gaka rĩrĩa gokire gwake na gakĩregera kuo rĩ. Gwathirie ndanatũrĩkĩria.
Ni mukwendaga turekirie. Nĩ ngatho mũno. Nĩ ngatho mũno. Kahĩ gathire kũ Gladys? Kahĩ gaka hĩndĩ ĩrĩa gũkire gwakwa nĩ wona kanyũmba gakwa nĩ kanini na ndĩna twana twa kairĩtu na nĩ wakĩona kahĩ gaka nĩ karabatara handũ gekwarĩrio mũno. Nĩ twagatwarire children's home harĩa Thika. No nĩ ndĩrehoka nĩ gũthi kũmuona. Karĩ ona brother yaku? Asa, children's home. Nĩ ũgũthiĩ gũkona ũrĩa wakona na maitho? Ndirĩ ndakona tondũ bado mĩthiĩre yakwa no mĩritũ. Nĩ mĩkunderu. Nĩ ngatho mũno. Hihi nĩ ũrenda kũina rĩngĩ? Na ũtanacokeria kĩũria kĩu rĩ, kũrĩ arata aku magũtirikire? Mũno no ndĩmarekeire na nĩ ndĩmendete mũno na njokie ngatho nĩ arĩa othe mananyita guoko makanyonia njĩra. Nĩ njoketie ngatho mũno nĩ ũndũ wao. Hihi rĩrĩa wathire na kũrĩa mwena wa India rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ũkoretwo ũgĩthoma ma gũkorwo gũkũ gũtirĩ na ũgirigiti, ũgĩkora hihi nĩ ũndũ ũngĩ waikarire gũkũ mĩaka 7 ũtarĩ wona. Hihi nĩ macini gũtarĩ kana hihi ũngĩenda kwarĩria thirikari ũngĩmera mekete maũndũ megiĩ ũrigiti? Ingĩenda kwarĩria thirikari no nyende imenye ũrĩa ĩngĩrehe ũrigiti wa igũrũ at least nĩgetha andũ magateithĩkagĩra gũkũ tondũ mbeca nyingĩ mũno nĩ cithiaga India, andũ magĩthiĩ gwetha ũteithio na nja. Nĩ maũndũ marĩkũ wathomire rĩrĩa warĩ mwena wa India? Kũrĩa kwĩ macini ingĩ rĩu kahinda kau ndonire macini ingĩ. Macini cio ndiũĩ kana gũkũ Kenya nĩ kũrĩ. Tondũ macini ni ĩrĩa ndaikagio, he macini ĩho ndaikagio ya kũgeria kũruta clot icio na rĩu ndikĩũĩ kana gũkũ nĩ kũrĩ kana gũtirĩ tondũ gũkũ ndiagĩikĩtio macini-inĩ ĩyo. Hihi hĩndĩ ĩyo yothe ũkĩrĩkĩrĩria ũtanoka kũhona rĩ, mũndũ ũyũ ũranjĩra nĩwe Kabui nĩwe mwene nyũmba, ndwarĩhagio nyũmba kana gwathiaga atĩa? Ndiarĩhaga tondũ na ndingĩonire mbeca cia kũrĩha nyũmba. Koguo nĩ anyitĩrĩire mũno na njĩra nene. Ti ũndũ wa kawaida mũndũ na ti wanyu nĩ akuoya nĩ akũhe nyũmba, nĩ warwara nĩ akuoya na nĩ ambĩrĩria ningĩ gũgũteithia. Ti ũndũ mũhũthũ na no akĩhũragwo mbara nditũ tondũ no arĩa agĩetha gĩtĩ kĩa MCA. Koguo no akĩgeragia kũhũrwo, no akĩnjĩra Gladys tũkũrũa mbara ĩno nginya tũtoranie na nĩ twamĩrũire nginya tũkĩmĩtorania. Nĩ ngatho mũno Gladys. Na hihi kwĩna mũndũ ũrĩte mwĩhoko harĩa arĩ, hihi nĩ ndwari, hihi nĩ kwaga maũndũ na hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ maũndũ hihi mahana harĩa maramũhinyĩrĩria ngoro ũkona nginya ta rũcio atarĩ na mwĩhoko, ũngĩarĩria mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩenda kũmwĩra ehoke Ngai nĩ tondũ rũcio rwake nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ na twĩhoka Ngai gũtirĩ hĩndĩ tũgaconoka. Niĩ hĩndĩ ĩyo yothe ndatũra ndĩ mũrwaru nĩ nderaga Ngai ona ndaigua ruo Mwathani andũ nĩ marona ta ngũkua, no ona ndaigua ruo rũu ruo ti rwa kũnjũraga. Ngĩra Ngai twĩkĩrĩko twarĩkanĩire nawe, ngĩkwĩra ndũkanareke nganacemania na ruo rwa gĩkuũ. Koguo ruo rũrũ ndĩraigua nĩ ndĩramenya nĩ ti rwa kũnjũraga na ndigũkua nĩ tondũ wa ruo, na kũrwara mũno ti kwa gũkua. We ũrona mathĩna na we ũrona mũtũrĩre ta ũkinyĩte mũico, kiugo gĩaku kĩa mũico kĩna Ngai na Ngai ndarĩ ararĩkia nawe, tondũ korwo Ngai nĩ arĩkĩtie nawe no kweheria mĩhũmũ ĩyo wĩnayo na ũremwo nĩ kũhũmũka rĩngĩ. Na wĩhoke Ngai na Ngai no ũngĩkwehereria mathĩna. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndarwara ndanyua ndawa ndacenjia kara, ũngĩndora ngwĩciria no wone ndacenjia kara. Kũrĩ andũ mekuga nĩ ndĩra bleach, ngarigwo ngwĩ bleach atĩ na ndirona. Koguo we ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ marauga, reke andũ marie tondũ kanua kene ndũngĩkagiria kauge ũrĩa gekwenda tondũ ti gaku. Gaku no ũgakanie no kene ndũngĩgakanie. Koguo kau kene reke karie na ũcio ũraria atangĩaria ndũngĩamũkĩra kĩama gĩaku. Reke tuoe thimũ ĩmwe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Hello. Hai, tũraria nau? Njĩtagwo Mũngai kuma Rũaiye. Nĩ ngatho Mũngai. Rĩu niĩ kĩriri gĩkĩ ndĩrerorera. Na gĩkakĩngenia mũno ndĩna bamĩrĩ yakwa haha. Nĩ ngatho. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Mandagĩtarĩ ma gũkũ nĩ matarĩ mathomu kana nĩ gũtarĩ gũthondekaga andũ mĩrimũ
teno na niki giatumite mage kuhe mutumia umwe hoko wa gukona makamwira ndakiona kana ciatho ndagitari cia India ngwiciria ni kugoma magomete no Gladys ni gukorwo gitwira tondu ndi akoretwo agicemania nao gwa kahinda ka miaka 7 nani ni kiuria ndiroria ni ngatho muno ni ngatho ni kwirorera mwina family yaku Ngai emurathime hihi Gladys indi yo yothe marigitari ni githomo gikuongererwo ikara ni atia kurathie na ni athomu muno pio ni athomu tondu gutiri ndagitari ungi guthinja atari muthomu koguo ni athomu no gukorwo he macini itari ciahota gukinya guku bururi-ini no ringi no ukorwo thirikari ina mubango wa kurehe macini icio guku no guhaguthoma ni athomu muno biu ni gatho muno kiugo riu giaku kia mwisho biu nigetha tutirihe ni ndirona ni tungiikara muno no mathaa matiratwikiria kiugo giaku kia mwisho biu ni kiriko kiugo giakwa kia mwisho reke nyambe njokie ngatho njokerie wa Kenya othe amemerekia othe aria manarugama nanie kifuira ndirodi wakwa timu ya Thika na ya Nairobi na family yakwa yothe inyuothe na twana twakwa tujikaraga natuo ni ngenete muno ni inyue na Ngai amurathime na tuthi na mbere na kwihoka Ngai na ihinda riri turorete ihinda ria githurano ndamuthaitha andu a bururi witu tutigetikire guita thakame na tutigetikire kuruta bara tondu aria turarwirira matikoragwo makirwao no ithui ni tuthiaga kurwa koguo ithui ni ithui tuumiaga ithui enyewe koguo reke tuthurane ithurano njega okorwo ni muthenya wa nomination reke tuthie tuthurane wega na twina thayo nigetha tuturie thayo na tuturie ngumo njega bururi-ini witu tondu tungiaga thayo bururi witu naguo no kwaga thayo hihi kiroto giaku ni kiriku Gladys kiroto giakwa ni ndiririirie gukorwo na muturire mwega na muthaka na ni ndiririirie kunyitagirira ciana iria itari na mahinya na andu aria matari na mahinya ni ngatho muno Ngai akurathime ni undu wa guka na Ngai athie na mbere na gukuhe hinya wa mwiri no hone kaimana nigetha uthie wigitugo na gukia mwihoko hari ruriri na hari thi ngima na ndukanage kuhunjagia ati Ngai niwe Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe Ngai akurathime na ngacokia ngatho mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithui ni tabarira yari kiratha